Rene ne rwimbo rwega muno nyada wikara guku nake Gordon akiroraga mithoko yake ina guku Gordon kongerera hau uguo niguo muthoko ikare wi good na hau thiini gucia ucio ne karwimbo kurite wira ucio ne karwimbo kunyihitie nagao muthenya wa umuthi ndiranyita ugeni muthuri na twaina miaka mingi we ngakimumenya gitwo Kirima gitwo Mount Kenya tukamenya constituency yo Thaya na muthuri wetagwo Kibaki gwoka Wambui gwokandu ningi tukerwo muthuri wetagwo Kirima Mheshimiwa Wambugu. Karibu sana mheshimiwa. Asante sana. Mwega muno. Urioko? Ndio ndi na uhuru. Tutieregaire ningi. Nie ndio kuo. Na no ndirakirutia andu Thaya wira. Na ngahura biashara. Na ngakirangira muno Thaya. Tajira atiriri marito maku mothe ni Wambugu. Gitagwo Wambugu Inaina. Maiko Wambugu Inaina. Na no nyende kiambe kigeithia andu aria kuria gwitu. Kuria Thaya. Ngeithia andu Thaya muno. Ngeithi nyingi muno ni undu wa kuhe wira ndimarutire mena mwihoko munene ndimarutire wira ucio wa gichikuyo Thaya ndimarugamirire kuria Rijiko kana nyumba ya iciriro riu kwa ihinda riri makihe wira wa miaka 5 magerie kana ni ngota kuruta wira ucio ndingiruta wira mwega niguo manjirie wautaira wega tukakuongerera no arega wautaira mutu tigakuongerera twakoe miaka 5 tukugerie tuone kana ni ukuruta wira mwega na ningiutanirie muno na ningiutanirie mwana wa ihura tondu ndigwa mundu unegenete ni murauga endelea kawega nikutira bina kawega joke Wala na bilabi ciakwa hari mwanake arathirwo iko ya maandamano mwanake nyina ni murata wakwa etagwo Jothefu mwanake munini muno mwanake ucio cimitha tuturae nake akinjira ni akwira tuonane ndimwethere wira na ni mundu murata wakwa mwanake ucio mite wira-ini kwa muthuri murata wakwa ni kwautaga muthenya mugima aumira agithia akiona andu maratengera agithia kuhitukira hau uguo kana na mutino tukwenda kihoto gake kionekane ona cia giothe kihoto kiao kionekane uchunguzi wekwo mwega nginya kihoto kia andu acio kionekane. Okay, thank you tondu ndirakionire ungithie thiini wa website ya bunge ni Honorable Wainaina Michael Wambugu na mubunge wa Thaya. Yes, thank you. Ndiure tatanjira atiriri tondu ndaigua twacemania nawe na kihato ri induki murata waku kihato murata wakwa hekiuria ndakuriria handu twathite ukinywa gacange kuria atiriri Kirima tondu ni ukiri indo ri wathie gwika atio Thaya ndakuririe kiuria igikuria tondu horo akurukagirwo ni andu ri maundu mothe na wina indo ciaku ri ni kiurathie gwa ndakuririe kiuria kiu na ngiucokeria kwira atiriri wira wa muingi ni kwirutira andu makome maita matatu hari wira wa muingi hari mundu thia gwetha wira agathukume hari mundu thia gwetha ritwa agie ngumo na hari mundu wenda guthi kurutira andu wira acenjie maisha ma andu ngwire bwana ihura andu aronaga bunge ria kuna andu maindo nyingi muno no ni menda guteithia muingi na guteithia muingi ni urutira muingi wira ukenyerekia ukautira muingi wira Waihura Uthaya ngoretwo kuitari muthure makiria miaka 30 na kindu atwa wariku nginya wasapotaga andu wakaga andu nginya hindi ya Kibaki nginya hingo ya Kibaki atari athurwo Kibaki atari athurwo president ari vice president ayoka itweka MP miaka 10 tugitwara nake uguo no ndateithagia andu kundu kuu uguo ri ni hari kindu kimwe njiraga andu kuheana ni undu umwe na kugeithio ni undu ungi no kuri mutongu muno no ndugiheana ndu agutwara mutongo ngoro ya kuheana ri ni mwanya
ona wina indo no akuheana ni gutuka muthuci wikaga uguo kaka ni kuri uraumire unless ukorwo thiete na mundu hana uguo ri bwana ihuranie ithe wa Kibaki uria uciaita Kibaki ithe wa Kibaki tia Kibaki riu ithe twari ndugu na kirema ni ndagi marari ithe wa Kibaki anengire maitu kamori akimunengera kahiga kwa ni kagimara tondu ithe wa Kibaki aithagia gwitu riu ne njiraga atiri we kahiga kagarura ng'ombe iria iyo ndagi marire ri ikinengera maitu tagwa ngari kimira wa ngari kahiga karia akore atuka muthuri riu akimunengera kamori ithe wa Kibaki ne thiaga mburi kuu gwake riu tu ni twathi kuria nyama kundu kuriku riu ndamenyanite nake riu muthuri wetu Kibaki riu guciaka gondo ni gwikira silent ndikane thika munene oro hanini oro gutu niguo muthuri wetu Kibaki ari wa munene ri ni twathiaga nake harambi-ini muno harambi ikaga na kuo twathiaga nake na ni ndakenaga muno igitwarana mundu munene Lulu Kibaki na ndiragonoka haria silent ndeka mona kanini no ni ndathia haria thiaga tondu na ndakodi twite mundu mugima ugetikirika dunia thuri 1992 wa ihura ni ndarogamire ikura ithoro ya Kibaki guku Nairobi atiriri akirugama opposition ya mbere no ngenda kumenya kotare wa riu siasa-ini mundu ngenda kumenya uri Maina wa Kamanda twana Maina wa Kamanda na ngiguo ri hane joni aigwa yo ndamuririo oketo nyihie wa twana campaign ya Kibaki ya mbere twana Maina wa Kamanda ndagotarwe wahothithagia mbia twina akeno ngimuria ni ndahutaga mbeca nyingi 1992 na ni mwe wa Kibaki andu aya twiga campaign ya Kibaki ndathirukia Nairobi Kenya ngima andu agu tutamekirire bathi gimatwara Mombasa campaign ya Kibaki mainire bathi-ini kuma guku Nairobi nginya Mombasa coast bus tumenyaga 1992 kwa withwa ni gekirwo wa ihura ko ni gekirwo mweri mugwanja Kibaki ni cindite matiba atanoka matiba ni wagali warengire kwatwarania in fact 1992 kwira gwitu gikomba hanye badakaga hindi yo tondu ndiathirite ri twathirukie na cuma ngithirukia cuma kuria mena-ini na ngura matangi kuria Bama matangi macio magurwo mundu etagwo gaciri wa gwitu andu mamwitaga dio ngimarwo Kibaki ni agucinda matangi maya magacamukia nyama andu macelebrate guku urauga ndiramu cia ngirwo Bama cia gucamukia nyama nyumba yaku kana nyumba yakwa na Mount Kenya ndiari thiru yakorogetwo yari horo kwenda gutwara nyama nga iguru kuthiri gutiari guthiru gukuthi riu ndete muthuri ucio muno tuyaka twabici tuingi muno guku Nairobi hindi wa ihura ndingendire giti ndingendire giti mwena wa Bahati wa Kamukunji kana Starehe hindi ndingiathurirwo urari horo 1992 yes hido ndo ikaina muno kaikire moro wate nete na yoke hido ni dautaga bia bicha tena wa ihura ni ndunoka hindi no dinoka hindi no ni ugoria andu amokete Kamukunji ri na maninyaga ndamwikirie Kamukunji na maninyaga ni ndamwikirie Kamukunji mundu gwetwo Yusuf uyu riu uri giti-ini uyu ri kuhurwo na njirungi ni uhuru horirio tuku ndamwonya cio tuku akijenda kuyatiri matono wako gitiku ndirenda Yusuf ono ngithio kora Yusuf muthewega mundu atumire koretira Kamukunji ni nie tondu hindo ni ndari kingmaker wari na wina withi na mwithi ona gakuya uyu gakuya uretie giti gakuya aturaga ajiragia atiriri we na ndiga utwa uri kingmaker na yari utwa kingi na nikamwari ndagiti ndietaka siasa hindi yo ori ni 1992 97 2000 ndaishi Komina wa Kibaki twekana Maina wa Kamanda na Maina Kamanda kajiraga we ngari no yaku ndigekumira munene thutha in fact twekana 2002 mundu ai na ngari
ingehotire gukua munene hindi ono yakwa na rĩrĩa mũgĩkorwo wa Kamando rĩ mũria oreketũkĩatĩrĩ mũndũ orekenje mwĩtane mũndũ wĩ maina wa Kamando mwĩrĩ ũkĩre kũra mũthuri wa rika rĩake tũracira gũkũ rĩu ndamwĩtanĩra rĩu ngari ĩno yaku ĩrĩ ume munene thutha ngari ya munene ĩgĩthũka ĩno ya munene ĩgĩthũka tũkũmũkua neno 2002 ni ndarutire mbeca nyingĩ mũno campaign-inĩ ĩyo ya 2002 wena wacokanaga itonga wanjiraga ni itonga ciakomba ni itonga ikomereire ndagure karugano kamwe mwai wake pakecho kimatathi makio thaya ri tondu ni mundu wa ma MP ri amacokia yiri mwe thutha tugithiro ko thaya wothe ginya ohare heta gukagere no mwisho wa thaya ni murekire ginya njigari twaija wothe twakinya kagere mwisho mwai wake pakedaheana kindu ni ari ngumoyo campaign yake twakinya hau akirugamia ngari tumusibara wadu aingĩ muno waini akirugama akiuga asante sana mmefanya mzuri sana mwana akapata hali haikuyo mmefanya mzuri sana akejira nie na muthuri kitwaye nake witagwo Fatima no Fatima thoita ndiramenya uruka kamarangi we dagia hardware agitwa tucemane nake Outspan tugithia Outspan but Outspan twinake riu na nio gikaro kia mwicho Nyeri atanoka riu na guko Nairobi atarayo ka accident na guko ikamba-ini to ndacokire Nyeri ringi nyarikia riu niacokia maratathi twathie Nyeri ri twaikara Outspan ri twinake ri mundu gwitwo Lucy twari nake Lucy akirwa thikaro haria kirohera twari akijira waine-inĩ ri mugana mundeithagia ndĩrenda mwethe milioni iyo imwe mujira milioni iyo ya wekera ngari ya maguta akiwa ngari ya ukombora ugo mujikirire ki ngani maguta uthiwe ni arataku acio mundeithagia nao mwethe milioni ino imwe tugioka twina athuri acio twari nao tugioka twicokania nduku Nairobi tukimetia mbeca tukiona milioni imwe tuona milioni imwe muthenya twatwaraga milioni ri mwe akona mutino na guku na hari kamba-ini twina milioni ito haha muthenya twamutwaragira ri no me wari wa nugo onne mutino twina milioni hari muthuri arite ni twanirwo twamurire milioni ugo muthuri ucio ri no wathira akira mundu gwitwo uyu Joa Jui akira Joa Jui atiriri mundu gwitwo Mount Kenya ri ni merire munene milioni hindo secretary atire gutiari mbeca hindo kama uria mundu twaihura ugo gutiari mbeca tondu wa bichire ni kuko mandu magomaga na munene ri thibitari murimo nduria kira kira to thibitari murimo ukivake na thamio guku nyarĩ rwakinya gucoka ri indi akina milioni iria ndamwirire na ni mamenyaga mayuka makijira ikomba tugithie na milioni imwe hari hajo wa Jui ona hari hapa hiro ni ndamiona etagwo aga hot point aga high point mukaore hau milioni imwe gwire ndiko kwari na ndikano World Bank mari kuo tena ali mukaore hau uguo gwire atiriri 2002 no nyene muthuri etagwo Patrick Makware hau kamuria milioni imwe ri yoyo ni Joa Jui Edi Njoroge Bathi Mwenje Kanyago Muhoho Maria Dwanana ameteire milioni yo kumiaterera 2002 kumihanga niguo ithi kahorerio wabici tondu andu magomire guti muti andu matimi chara gutirikira munene gukaroka 1 million andu anana nio metereire tugitwara handu ariku handu hau twariki oguo ri tukirikia riru munene agiuka tugithie hai witagwo munene ri ni wakuria tetu tukirikania riu ri ndero witagwo Hill Park Hotel ona Hill Park Hotel niko twananire milioni imwe na ni andu igana moire andu anana hindo ngauria u Kenya ri for you drive cia nini muno wa mundu witwa ihura ngari cinene cia ngari nini muno bara guthi wa Kibaki muci kumotha yare ya ndoro ndangathie na ngari nini to ni gukwama
uthaya andu mona tari miaka 23 riu mai ndio kuma 2023 years 23 years now kwa bata Kibaki wigo ya bura gaide gebatire ya baba ya doro kugo the kwena ndo utie baba ya uthaya no rera ndo atiriri maundu makatu twetikagira uria kwagiriire na maundu mari kuo gucoka thani ngwira atiri Kamau Akangethe harambe ya muicho ya Mwai wa Kibaki gwika Nyeriri twekire nake Nyenderito Kamau ni mundu ndito wa ihura Kamau ni agwicara ndito wa ihura gwira atiriri harambe ya muicho Mwai wa Kibaki gwika ari MP uthaya twekire nake na inda utire becire nyingi muno hendio ibale nikia tuma muthuru etu da tuengiriga rimwe nyingi utagiri 500 dauta besha icio ri cia harambe tweka ya waka vitali uthaya ino na uthaya ri ugithi uthaya le fofori hari bodi ri ho na inda akithirie ndo ni Mwai wa Kibaki ndimi akithie ndo Kibaki ri MP tweka harambe akijira wewe hiyo pesa uangalie ujenge usimamie hiyo board baka iishe dura ingia thito nikukararia acha dakire board yo waihura nginya githira na tukimya ona mugithi uthaya the for board yo komagwo arume gutiare board arume uthaya hirio ni ndienda giti na ndieciragia horo wa giti tondu uthaya ri nungiarugamia Mwai wa Kibaki nungeshidene Mwai wa Kibaki acha no ni ndekire harambe ngiaka wodi gutiare wodi arume uthaya hindi yo andu matwaragwo nyone mari onogeri malaria no twairwo Nyeri wa Kome PGH ngika harambe na ngaka horo na igithira horo ya thira mundu etwa ihura ri tugitiga ne tukirikia Kibaki na kare gweka campaign na githurwo nyembe guthekie wa ihura horo ya thira no kiria wodi ya thira na Kibaki ni athurwo andu ari uthaya ri ndimare twikagio harambe Mwai wa Kibaki gwa ringi bodi na ke twike harambe ingi Kibaki ria twikire president hindi yo ngimora inyue twike harambe na Kibaki niwe president ngimera mathio uthaya mandikire ngiro marwa magicoka uthaya Minister wa health makiandikira ngiro marwa mandikira ngiro marwa ri magiuka magikora ngiro makora ngiro marwa ri maoka makiheo ambulance na itanda iria Kibaki eranĩire ri makigurirwo na ni ho uhoro wa level 6 wambiriirie uyo no uthaya level 6 to na ru haha ri no aha no wodi twakaga Kibaki ari MP twika harambe nyathuro ri president ngirona kaithe kumura ati ni ateithirie andu ake na ambulance na wodi akagera kate akiro tigana nayo hiyo achana hiyo tunataka hospitali sasa no plan ya level 6 ya ilona nere hari riu ndiraga andu atiriri riu Mwai Kibaki hospital yona kiyo ndu ake ona wewe mwene wari na itemi ya akinda dabreirie tigane ni ri ewe kaharambe andu ake wodi na thino yonekane no akorwo yes wera andu muthaya mwandikire Minister wa health iro matiramenya atiriri itunenehire ri malaysia no Kibaki uria wao uguo kundu kuu ni rutera bwana wa ihura kaudu kega munene muno ngathomithia ciana nyingi muno in fact mundu ure mautaye na Kibaki hindi yo agithomithia ciana iria athomithagia ri hari mundu etagwo Samunge ari ithe wa Munge uria ari commissioner general wa KRA ithe ri niwe wethaga ciana itera gũthomithia gatega Kibaki no Kibaki ni wahete wira kana karia gatahota guthoma agatwara riria Kibaki enehire ri muthuri cia ngorire gwakwa guku kamukunji gikomba akijira we na shara ngihingura duka we taigura Ngai ni akurathimite Kibaki ni enehire riu ndingimukinyira ciana ici no githomithagia weko hewera tugakinegera irashia icio taboroga me ukire magoria atiriri tondu ni gitumi tajuria ndagwitire niki nikio ndajira ndagwitire tondu riri ni ndirathiete Nyeri
ndina murwaru hau na ndakithiurukaga hanini na ndiraigua twahutite wira ndaguka level iyo agweta 6 Mike Kibaki Hospital ndakigua mwina mihango ya gwetha KMTC ndirakuona kiharo ndwire uthina wina gakari kanini na wina gakobia guti mundu ngimenya ndathi ndiraona kiharo na maundu matiganite kindu kimwe na niguo riri twambire ku benchmark tondu kwina kindu kimwe ndegweta kwina agenda andu marugate to nginya ati urute wira niguo thuru na ndegwa tari uicira andu to gugire miaka 5 kaheo ndakora kirima na ndiuka nema no akiire andu micii makiria ma andu 200 no kira makirie nginya kieni ati no wena wakira na teto riuri niki urakira andu nyumba niki ati ndwendaga kuona ndoro ndwendaga kuona nyeki riuri giki rugengwa ati riu nyumba ici wakaga ni CDF na ndakora agatori na foundation riu ne bia cia kuikire mutumagira kana bia cia CDF to ona ndi ndakahoro igi guthomithia ciana twari horo igi mundu guthie kumwakira na ndacoka riri watiriri umenya ni ndagutwiritie hanini ati ubatara gukuona mbica ati nyumba gekirwo yani ya kuona ngathi kuigiri riu ndiriwo ati una tukiaria tha ici ngiaria na andu aku no muraka nyumba fatocio philanthropy iyo yumita ko tondagi ku mundu tawe uteithikite uguo uria ngai guteithike miaka na maundu manene ri thino wina gwa uteithia andu roimako ati nginya ugakira mundu muci waihura kegwire ni mundu ukurite na thina muingi muno ithuĩ na ndĩrenda bia uteithia andu ni makiria ya miaka ta 30 na kindu gumithiru 30 years more than 30 years gwakira andu nyumba ici ndira uragweta riu no riu ha 2022 to ya campaign ri ni ndathire giga campaign ri ngithi na andu etwo karima burekiura rebra ri tukiwa kwa mutimia no twethe-ini tukwirerwo atata ni kwaurire twethire kuraura na ni nyumba ya mabati karima bado turikite tukwirerwo no ni twahoya wakwiwa bura na nyumba no iraura mauriro mabati makiri maturiku ngira mutimia jatiriri ndathurwo ngamba wakira nyumba iriku iyo riu twagithurwo ri ndagithie guthondeka nyumba iyo na tukithondeka nyumba iyo yothe ndingitharia yothe tukimagira kanyumba kega karumu 3 ndakari ngiona andu ni makena muno riu makena tondu wa mutumia ucio ni wa mutumia ucio ngiona hia ugwendea kaundu kega ngiuga riu nyumba yothe ya ndoro ndeherwo riu ngambia kuriho nyumba cia ndoro twaka 2-3 uguo koko tha kuri nyumba cia ndoro irari nyingi muno tiga ndu cia ndoro nginya ndutu ciari kuo ndutu no gutina nyumba cia gucoka waihura ithuate tino twikaga atia tuthia shopping center-ini tutithiana kuria kianda uga mungetho mungetho tuthiaga mungetho-ini no twika kura ri ni tuthiaga utuku ukathina kuingira machine uguo twathurwo ri tuticoka ku ringi mukana na Nairobi riu ni ri ni thiaga ku micio thiruka na ku kianda ukathi kuria kianda uthii uku rugongo nduguthie njigari kana uthie munyange thie kuria kianda biu ukore kwa andu maikaraga ukora mutimia ucio naikarite uru wakora mutimia ucio ona haria akomaga ukora ucio ndari gatanda ketanda kimabeci na waihura kindu 3,000 irani kindu 5,000 mate thine 5,000 ugura bedding icio na kitanda ri itanda 20 ogwire mundu uyu bed sheet mashuka mirengeti gitanda na muto ahana tarakoma white sands yes 20,000 luri ngidi katamo tu kama tu nyumba cia ndoro tukinina koguo tha ici ingithita gutire nyumba ya ndoro nyumba iria kwona ira kuto muthini yakwa nyumba 3 muthi na nyumba cia irakwo ri na igathira ruciu kuma ruciu mabiri ingi na makathi kucigana nyumba ĩmwe yakagwo ni andu 20 ukandika rumeka wogwe twethaga mabundi mabundi ta medio ya magwaka twacoka ndwagita ndu aku ndu ndira ni andu mahoyaga okay
mwiko waku kwa twakire uyu acho na kamera muthe waka muke mwaka inyo nduma kurugirwo aji makarugirwo irio ikawota gitate so ndwirako ihanate ni ihiga yothe na kwa ya bao twakari ba bao ya rumu 3 ni mukumira na kothi acha no tukorogaga twikaga ni twakoroga imwe twikorogaga kurikana hinyoro igana kurikana na icio ni mbia cia kuja muhuko no ndu njethagara utawe riu gweta okahe ngiri 10 taru gya kenge nenga guikiria gakome kaune gakohe regio ndu tugakogwo na ni betwa kitwa ihura ni nyingi muno kia twikaga ithuĩ ri ithuĩ uria rukianirira tondu taru ngithio thaya ri tiga nyumba kanitha njakite thaya ri no njaria kawe-ini gaka ri gutire mundu ngikinyia 5% ya kanitha njakite thaya mundu wo thaya tiga nyumba cia ndu kanitha icio igana kindu ni nyumba ngoragwo ndui kana 173 kana nyumba ciothe ri iria wakite nyumba watu magana matatu nyumba ni makiria magana mana matano nginya iria wakite kinina kuria kungi iria ciakitwo thaya tondu nyumba cito cia ndoro tondu icio irakuo ri ni mundu wakora mundu aihura aina ciana inya na mutimia na kajiba gatuika ite kanene aka tuli haha ru hatuli ukamakira nyumba nene ha studio tuli ukamuneneheria ni nyumba nyingi muno no kajira andu ri uri oreka ri ono gya uthi ukiganaga ri ngai ni onaga ono gya kwigana to no ihora ni ngoragwo thaya kiumia ona iko kwa taudia uthayari taru rucu gakorwo thaya twatigana juma gakorwo thaya jumabiri gakorwo thaya mande gakorwo thaya we mawira maku uta kirima waihura ugiukira ni ngorutite wira dai 11 ngoragwo wakwa wabici ngikira 11 riu ni ngikora wabici riu niguo njuke inoro ngoragwo wabici ni dai 11 ugacoka ukauma ri dai 11 ndio wabici kama ira-ini thaa 3 ngathie bunge ndathie bunge ndarikia bunge ri riu ndugoithio muci no ngithie wira-ini ri ngoraga indo ciakwa ciothe cigitwo metha-ini yakwa yothe akwa ni cieki ciakwa invoice ciakwa iria ngucaina riu ngagithie thuru ciothe kira marenda ngacaina riu macio ni maku kana ni mathira makwa riu macio ni mawira makwa riu icio ndo cia kirima riu wabici yakwa ni KICC riu ino ni ya wira wakwa riu saine kira gothe kirendekana indo ngorwo nguite ona gacai ngorwo nguite kuma mucii riu ngakaiga haha ina ndinyua cai ucio ndarikia wira ucio wa wabici yakwa no sorry ugukira ndu niguo ona nyukira thaa 10 kugukira thaa cigana nyukira thaa 10 ngathie gym ithaa rimwe uguo riu nda ithaa rimwe ngeoga ngoya kari na tugacai gakwa riu ni uko ukigirina muno hindi iyo riu ni 5 riu ugithie wira-ini ucige haha ucaine kiro acaine uriki maundu mothe andu makiingira murango haria ri ugakorwo kaundu othe nirikitie andu akuru makiingira wira andu makiingira wira ri makoraga ndikite maundu tuothe tuona njite kamucemanio kanini ga senior staff ndikimera ndirenda 30 minutes is enough gachoka kagithie teketoke riri muheshimiwa uhoro wigie kwina ndeto korokoro nyingi muno irathia na mbere guku gutiri wira urarutwo no ndio ndirari nyiri ndakoria interchange na ndio niki ona nyu mrag support thirikari ndeto icio itarario tu wathie totha ta kwa Mombi ndirahetũkĩire Eric wa Mombi ndakwa kwina barabara nyanya iraku wathie gwa cieni ugithie na kuri ugikinya Charity kuma ndiracha ndakuria barabara iraku kirima kwina wira urarutwo itondu no wega riu ndeto ici tukiarie itondu wambe no wega kuririkania andu ati ikono ndagiti na kwa mweri 10 wenana 2027 aru matige gundira makihenio guko ati kwina gutigirwo no gigwikika ni nginya mweri 10 toguo igire waheirwo mweri 10 wenana 2027 kwina wira urathie na mbere ino Mwai Kibaki hospital yo mwambiriria ri level 6 ri ndirerirwo tu riu ni isa parastato yes
kwina kiharo kirakugetha ta twira tiriri ugicantone jo umuthe tutuma tukintroduce yo hanini tuge twina muthuri umwe ego were athuri aria rika ria kumere era mwana kwina ha mati ukakwaria kwira kirima uraharutwo tondu juku iri cina ukuja kurerwa atiriri gutire wira warutwo gutire wira andu ni maikare uguo ni woka kurutwo wira kandu guteteto ici waigweke ngwire ni ndi mumaku muno tondu turathurirwo mweri wa kanana 2022 nio twaingĩrire gĩtĩ-inĩ na Uthaya level 6 hospital thibitarĩ ya Uthaya iratũraga ĩrĩ Ada Kenyatta ikũrĩa rungu rwa Kamũrĩ na nĩ twathire tũkĩoyera mũnene na ndamũrĩire hau Uthaya town ngimwe andũ amaenda thibitarĩ ĩno ĩtuĩke ĩgĩe na bodi yayo ĩkorwo ĩrũgamĩtie ĩrĩ Mwai Kibaki hospital tondũ noko kĩndũ kĩrĩa tuonaga kĩa Mwai wa Kibaki na mũnene agĩtĩkĩra ĩyo ũmũthĩ ũyũ wa ihũra nĩ thibitarĩ kĩũmbe ĩrũgamĩtie na thĩinĩ wa Uthaya na njokere handũ atho makĩiguaga nĩyo kĩndũ kĩa mbere budget ĩno yathomirwo nĩ Badi agĩthoma budget no nginya angĩragwetire Mwai Kibaki Referral Hospital Uthaya budget yayo thibitarĩ yaheire budget ĩrĩ separate na Kenyatta National ĩrĩ separate budget agĩthoma ha budget-inĩ kono amũthikĩre na mũndũ athore clip ĩyo gũtirĩ kĩndũ gĩathomirwo gĩothe budget-inĩ tũrathiĩ kĩndũ gĩkĩheo budget ya Mwai Kibaki Referral Hospital nĩraheirwo waihũra ngwĩre atĩrĩrĩ twĩna kĩharo kĩambĩrĩirio nĩ Kanitha Maitha aukire Uthaya kwene ya gwaka tũgĩũka mekora hingo ya Kibaki arĩ mũratawe agĩthiĩ nginya Uthaya gwake ariko nĩ gwakwo tũgĩũka hingo ya Mheshimiwa Mĩrũ wa Mbere gĩtuĩka nĩ gwakwo tũroka hingo ya Mheshimiwa Mugambi gĩtuĩka nĩ gwakwo no rĩu William Ruto nĩ augire nĩ gwakwo na mwatwarire nake ngĩmwĩra kĩharo gĩkĩ na nĩ kĩrehete thĩna mũno akiuga gĩakwo in fact kĩharo kĩu kĩrakirwo mbere ya iharo ingĩ 56 kĩrakwo mbere nĩkĩo kĩrakwo rĩu ndaikenya ona gũcia ona gũthiĩ kũrĩ matinga maingĩ mũno unfortunately kĩgwĩra mũndũ wa ihũra ndaigua ruo mũthenya wa maandamano andũ arĩa marenda ũteti arĩa marenda itĩ Uthaya arĩa marenda itĩ tondũ nĩ masponsaga andũ arĩa mathiaga gũthũkia na ngũrwo ihũra kaigwe andũ matikahenanie haha Gen Z makorwo na thimũ mariko na chuma na matie kwa mũtĩ ciana ona ndoe kama mũrango tuagwo atĩa ataingĩhota gũtua mũrango ko ena chuva ya maĩ ona ũngĩmwĩra agatue mũrango rĩ atakũtuagwo atĩa na thimũ yake na thimũ no itue mũrango acha andũ acio mathire kũrĩa makiuga andũ mabundi maumĩre kĩharo kana macine ngari icio nĩguo gĩtho mathai matigacina ũrĩ cia contractor tondũ kĩharo gĩkĩ kĩrakirio nĩ Wambũgũ wa Inaina na nĩ andũ arĩa maramera ũguo rĩ nĩ andũ marenda kwa atongoria Uthaya no ũthii wa na mbere kĩharo gĩkĩ tiga kwa Wambũgũ wa Inaina koneke nĩ arĩhie kĩharo kĩrĩkũ wenda kuga kĩharo gĩikare gitigakwo tondũ Wambũgũ ũraka tondũ nĩ Wambũgũ na utoraka kana gũkagwa kakanda gakatio tondũ nĩ Wambũgũ na utoraka kĩharo demand yanake othe Uthaya madimandĩte kĩharo gĩkĩ kĩao gĩakwo bathe kĩharo kĩtũrwo mbeca ta cigana ũguo kina mbeca nyingĩ gĩakwo kĩna facilities irĩkũ nĩ nyingĩ kina tennis kina nyumba ya gũcenjeria nguo ya both teams kina administration room kina maũndũ maingĩ mũno nĩ kĩharo kĩngĩthakĩrwo international games kana national games kina party ya Rũrĩng'u okay gũkorwo kĩrĩ party ya Rũrĩng'u ũguo nĩ kĩharo kĩnene na nĩ gũkorwo kĩharo gĩthaka mũno no kĩrĩa kĩramakirie nĩ atĩ contractor agathiĩ akaumĩrithio nĩ aracokire rĩu arĩ wĩra-inĩ rĩu kũraga atĩrĩrĩ nĩ tũraka kĩharo nĩ tũraka KMTC rĩ ĩgũkorwo ĩnyitĩte na Mwai Kibaki as a referral nĩ njake His Excellency President augaongererwo administration block ya gerwo irathi 12 nĩguo korwo na section ciothe cia uthomithia wa KMTC
arachoka uga atiriri guku thaya twake affordable housing na kuu thiini kwa affordable housing ri gwakwo nyumba ingi iheo KMTC du twaka nyumba cia 1 billion affordable housing uthaya na ni tukie ina ikareta kiriba ni tukie 1 billion ku pesa itigo kiigura muno ni tukie billion mu toite uthaya riu ndakwira ni hitukie riu hakiharo kirakwo ri irakwo hamuguo hau ndahona ndirona kio kuma hau ri waihura ri thirikari no yahuhira muruto ri yakite barabara igiri cia rami igathira na by the way ri Meja Kivoshi niwe chairman wa niwe muthuri wa bata muno Kivoshi niwe chairman wa bodi niwe urokire Mwai Kibaki. Okay, gwire atiriri mundu gwitwa ihura nie ndarora maundu maturekirwo ni Ruto ri ni president Ruto ri enda mawe mamekirwo thaya na mayathi na mbere gwika marehariirie gwika ona korwo mathirio macio ihura ri mathirio macio na andu othe mathi mayro matigathure mugwe tigae na wabugo mero matigathure mundu ucio gwiciria gutire mundu ugeka maundu maria wakorwo mekitwo thaya uguo horo afara barabara iria ciakitwo iria ithirite cia rami nĩ igĩrĩ harĩ ingĩ irakwo cia rami nyingĩ mũno harĩ maĩ tũrekĩra makagica Chagashi yetu nĩ mahingũrirwo twĩna phase 2 no nĩguo twake barabara ya kũrĩa gwĩtagwo kuma harĩ barabara imĩte thaya gathiĩ kũrĩa gwĩtagwo mũkũrũ-inĩ barabara ĩyo nĩ yarwo nĩ ũndũ wa maĩ tũrairwo milioni 200 wa ihũra tucenjie maĩ macio nĩguo barabara yakĩke barabara ĩyo ĩkomĩte makĩria ya mĩaka 7 nĩ ũndũ wa maĩ yakomire hingo ya Ruto yakomire hingo ya Ruto acha yetu yakomite na Ruto ndautire mbeca barabara kwa muke we no rautu wa ihũra no rautu machine maĩ marekirwo ĩyo auga Chiga Dam no Kagisha Murungu Road ĩyo Mwirungi ĩyo ya kũra contract ya barabara kuma Chiga Dam gũthiginya Mwirungi ĩyo nĩ barabara ĩrakwerekerwo rami ĩno ya Kariki Kagisha na Kairo Road ya 45 kilometers ĩyo no ya gwaku barabara irakwo thareke gwĩra tĩri wa ihũra na gũkũ andũ mauga na wĩra kĩrema rĩ nĩ arĩkũ ndagagwĩra ihũra twekire ũguo ihũra ithuĩ tũndakũnegana mũno no gũkwĩra hawa ihũra maire matwĩkĩirwo nĩ matwagire gwĩkĩrwo na ũngĩthigitha ritho mũno nĩ rĩraga wa ihũra tũngĩthigitha tũngĩnegana mũno twarĩ na andũ angĩ rĩu twarĩ na andũ angĩ wa ihũra na nĩ manegenire mũno no ndigũicokera manegenire matinda kũu gwitũ magathira Mũrang'o ũguo mauga atĩrĩrĩ ũngĩenda gũthiĩ Nyĩrĩ no ũthire gũkũ mũtitũ-inĩ no ũthire Rami igũrũ no ũthire gatagatĩ no ũthire Rami igũrũ ũngĩenda gũthiĩ na kũrĩa na kũrĩa Kieni makĩgũra maraugire ndauga atĩrĩ wa ihũra ĩtũtige kũnegenaga mũno tondũ rĩrĩa tuona ndugirwo tũmaũndũ wega rĩ na tondũ kũrĩa kũngĩ rĩu wakĩrora kwanyu ũkona kwanyu kĩrĩa ũhetwo kwanyu nĩ wakĩrora atĩrĩrĩ ũcio nake nĩ waheo no ũkĩroria atĩrĩrĩ nĩ tũhinyĩrĩirio kweri ũngĩthiĩ ihũra barabara ĩno njerũ ĩrakwo rĩ ĩno agũthiĩ Rware ĩno agũthiĩ Nyĩrĩ ĩno agũthiĩ Kati no ũguo rĩ barabara ya mbio nĩ mũthuri twendete mũno wĩtagwo Uhuru we mũrata wakwa mwana mũrata wakwa ũngĩthiĩ harĩa Marũa rĩ ũngatwarĩrwo Rũraya ndonire harĩa itanjĩji ũguo ndonire kwĩna underpass na ndona tũregeragĩra igũrũ ngoroba igũrũ ta njĩra andũ angĩ ũthiĩte barabara icio ndiĩ ndona ora tũrakiuma kũu ũguo wahutia Sagana ũkĩona nĩ wahutia Keno wa ihũra ndũĩ rĩmwe twagire gũcokagĩria andũ ngatho tũcokorie mũthuri wĩtwo Uhuru ngatho tondũ Ruto ndokire atindĩke barabara icio nĩ ingĩthirĩte aca wa ihũra maĩra marĩa mothe President Uhuru atigire kũrĩa Mount Kenya nĩ mathi na mbere wa ihũra yambe gũthekia ngwĩre atĩrĩrĩ President rĩrĩa arĩ kũrĩa China rĩ nĩ athiĩ akĩhoya mbeca akababara ciarĩkĩ 38 billion nĩ ũramenya 18 billion ciathire Mount Kenya na mbeca imwe cia icio irauma mathira ciũke mũkũrũ-inĩ
chimete barabara imete mathira jokete mukuru-ini nirako ni China na no turanaga na Waihura na president ya China ri ndathire atakumenya ati no he kundu kungi no au ni atigirire Mount Kenya kindu kirona kiramakia ni riri kirima niguo twambe tucokerere kahinda tari haraya woiga we murata wa Uhuru wa Kenyatta we murata wa president Dr. William Samoei Ruto kuru tungithigitha muthuri ucio atiganirie development to ni njui maybe ni ukimuhi at personal level no kinya andu ngeti andu ato matiranyenda ndikurikia ciiraniro tondu mugaga atiriri na mwatukugira muno guku 47.4% yu twatho thirikari ino ndio ithu twakiri mwana ore ndio akiririkana muno kundu ndamurire ati imwe kihato gikura ihura kwaja ni wajitaga ni gujumye ati nyuma nyuka nyingi ndagutaga uthio mora gikwira nie ukigo nie ndi muthuri na gikura ni Waihura ndikuwa ndathira hau riu ndeke nguria atiriri na tiga we Waihura nguria atiriri Uhuru atumanite agatuma Maina wa Kamanda no kuri Maina wa Kamanda agatuma Nyokabi agatuma mundu etwa Museteti agatuma mundu ungi matumite mari acio ataratu njoke nyime UDA ngimera reke ngwire ni ndi muthuri no ukoria Maina wa Kamanda mera kihato no kihato ngiatumirwo Johnson toy nake kihato ri ndangiatumirwo tumatumirwo ni Uhuru nyume nginya munga wa Equity matumirwo njuke nyime UDA ngimera ndi muthuri na ndigikana muthuri thi ndi muconore na ndingiuma hindi muikara the nao na Ruto kana na Gachagua na in fact ni ngithi kwa president kwa Ruto ri Gachagua ndamenyire I swear wathite mbere yake ndathire kuri Ruto tene muno tuikana utothi na ashara akijitikira na akijathi jikare thiguo Gachagua acio gigutumo kuri nie ni Ruto akioni Ruto ni twaritie nake Gachagua akijita haria Crown Plaza tuikana nake thi akija nimetumwa na mkubwa wewe ukaenda mna hiyo tutakupatia tugoje nomination ndukura gatiriri ndatumanirwo ni andu aingi muno no ndahete Ruto gitio muno ri hari kiuria ajuria waje atiriri Ruto no arakare kiu ni kiuria ngwire atiriri na ukira haita kuvucia ngwire Waihura mundu gwitwo Ruto ri ni rete ikuyu muno na ndukajuria niki na ujuria niki eke tunguria niki nguria atiriri ni undu andu maramuruma murume tajira atiriri kuri development irarugamio acha utire kwa mubine kurakwo ai madale kurakwo no kurakwo keni ni kurakwo barabara kurakwo uthani kurakwo barabara ni hatara kwa barabara Mount Kenya ni gutara kwa thoko o na ujo githai Waihura thaya ndira thoko icio cigana thoko ĩrĩa nene modern market irakwo thaya ya 328 million kaina kirima wake indo ciothe watwo kuria witagwo Mahigari tuna thoko ya 72 million kundu witagwo Kagicari tuna thoko ya 72 million kundu witagwo kuria Karimari ni twacora riu tuna thoko cia milioni magana macio Waihura matano irakwo thaya na ni yambiririe riu urenda kwa tingano riu ndirakwira ati andu majira atiriri ati ura ndurarutwo ri Waihura ke gwire ni president amuhoire beshe mashukuru makwa mari hau Shiga boys Shiga girls na musharage amheire milioni 10 neno milioni 10 neno milioni 5 25 million that really catch when you thina gakuna muthuri ucio acha ni murata wakwa ndu andu makinaga na timu onake na keuga gatiriri kana uthi aje kiria gauga ndimuthinagia na thina wakwa ni wakuta kirima ni muthinagia thina muthaya ndida muthina tondu kirinda kabeca nawe na tondu na tugwire atiriri Waihura mwai wake bakiri ni andi mutirwo agikio ministry ya health mundu athire kumuona ri ni nie tuna muthuru wakuire weta mwai wa mweta wa Kamwanjo
tutumitwe itoka cia Nairobi tathikeria mwa Kibaki andu adi mutu atwa kwa heo thiri out of vice president ri tutumitwe itoka cia Nairobi cia gwitu thaya tuthitumira isaini niguthie tugithie na rathomire ndagire nio ndamenyire utongoria thiaga atia tuthi turakarite muno kumukora kwa health no atuhingurire murango hare murango abichira health ugumionaga akingwa murango watu la kujeni mjue hiyo ofisi kukazimingi sana mseme haraka vile mnasema mutikadere mahida tutikamutema mahida tuthi kwa hiyo kama akakwa gago ndo ni akio oiga Kibaki ni mwathie twatumwo nemo hingurira murango ama hii ofisi iko na kazi mingi twere mwiro kamoja sema mambo haraka kamoja ile kuga huwa kwa trili mukona ofisi ingine mukona serikali ingine yenu itutwamura atige thirikari ino tondu mori ni amufuta tutige atige na mudimuti tukaitule trili mukona serikali ingine yenu indo muri kuhosha acha tikitwa heirwo na tha na wale akari ni tu yakegu muno eto nduri tuhamura atige thirikari igiro tweciria ati ito ndinaziria igana athira maragia gwitu thane marutumite na ukirona kanyamu riuri ni atwiria atiriri huwezi shindana na serikali na huwezi shindana na serikali na ukitaka kupigana na serikali upigane ukiwa ndani sio ukiwa nje huwezi serikali nyako muigata mtoto mmoja mautogira huko tukiwa trili wabicho ina mwiki na ule kile ni abira kuona utuyame ruko na ukura trili wenda kuga mundu ikare thirikari ni na rukara shida na thirikari ndukishida thirikari ndukishida thirikari wa ihwa ruka haini mundu jiji kari ukiajira uti thirikari ya mogoma hakuna wenda kuga atiriri maendeleo macio mothe wandarea niguo twambe tuikirie ri korwo ni urahura thirikari ni ungionete ukimauda ku woiga wathiro kiheo uga one nduthia kuri president ndu wa mabataro makwe mwene acha wadira mwe ati fata wakwa ni ndi muhuru wa biashara ihura na he muthiru ndegure kiuga ati ndarege thirikari ndu wa gutinyitwo ni KRA ni ndi ha igoti ria riagirire na ngwenda muthiru cia nyiti oguo na ni igoti ni njui kuriha na ndimwire wega piu KRA inyitaga mundu kwa kuriha ukinyitwo uta niki mundu aji ati ndaregeire thirikari ni undu wa igoti digagithia kwira ruto akindeithie kona na thiro wa KRA no thia kumuona ni undu wa andu othaya na riu anto ndiramwetha onoka tono ngumuona ngumuona thina wa othaya tondu Kibaki atwiria atiri muthenya umwe ugiheo giti gio tongoria uheo giti atongoria ucenjie maica ma mundu ucio ngi maica maku ucenjie maica ma mundu ucio wa guthura ti maica maku ithu twaheo wira ri thia ucenjie maica maitu ukamenya biacara CDF ukarenga ugathi kuhoyaga twira twaku ukariganira andu aria maguthurire riu ukora muthuri ucio twa Kibaki ri to nemire thino ri ni waiguire autitwo heragwo handu atiekire mahitia handu akiria biacara handu akirwo eragwo ni ndie ndaigua njoe kwira atiri wa ihura ukarwa andu mathuritwo thaya nginya marutwo thaya nginya ma PS mama na kurwo thaya ukona mundu wa thaya uraiguire ati ni anyitwo na kaundu ka kuria biacara muingi nginya PS umetwo thaya kana mundu umetwo thaya kana MP no he andu ndaiguire atiriri wekirema mai mahetwo ciringi milioni 250 na matiarukire mai mariko ndugu kwina project iri urakawe gwira ati wa ihura kwira karuta kau waya gwira atiriri na gucokere haha beshi mako cia mai kuri thirikari no heana gatenda ni ministry meze kuhega gatenda ugatenda ukariko beshi wekate wahuthira
wahuthira uguo guti handu mbeca ingiriro cia mai mbeca mai no iriwa atiriri unengerwo mbeca gake ungenengerwo ugure miberethi substandard riu hau ri iguo ndakwira atiriri tenda irio ritiri no ragawira ucio gutikina ma engineer no agire kunyitwo na engineer no ndugu atiriri mundu ahiro atiwiro wetirie milioni 250 by the way let me tell you kaundu kau nende kaiguite maita mikaiguite kaundu kau not ka hidi ya wathani waku ndafuatire I went up to the ministry baba ngiheo mbeca ri wira baba ni aheo milioni 300 wathi ule president ukithio president atiriri mimi nataka unisaidie hapa na hii barabara nataka milioni 50 president kwa nimekubali 50 million no ni tende kaikio ile woka milioni 45 ri ministry kare 45 dikare 50 ile kiriatia kwa gana ya magana 250 not about 150 yes icio nĩ ikare ho icio akiri wa otha tenda yetibiki ile auga yetibai mathimwo na kũrĩho na certificate na certificate rĩu nĩ yenda mũndũ akaroga rĩrĩ maira ma thirikari mathiaga ũrĩhagwo kĩrĩa watendire na ciumaga na certificate na contractor ndendu angĩrĩa mbeca ũndũ ũngĩ Johoro mũnene nĩguo twĩkĩrie rita njĩra rĩrĩa mbeca ciacererwo rĩ gwĩkaga atĩa na ũhoro wĩgiĩ basarĩ twĩkaga basarĩ twari ũhoro wĩgiĩ NG CDF ĩno ĩkuo twĩkire ũguo thaya mũndũ wĩtwa ihũra rĩ ndĩciamani mwega mũno nĩwe ciamani wa kanitha kũrĩa karĩma hetagwo Gacihi ndamuona haha hetagwo othe kwĩ Gacihi Karĩithi kansora kuma Chinga Mbogo na Kamau wa Mbembe me Silverbrook wa Karau manager wa Mount Kenya Hardware na Marimu mitambo-inĩ mũno wa ngũciane andũ aku rĩu harĩ mũthuri ũcio Gacihi mũthuri ũcio nĩ wa kanitha ndaikaire ndamũria atĩrĩrĩ mbere tukuta nawe tuthie andũ arĩkũ rĩu Gacihi aragia na macukuru akamera mwana ciana icio tikaingatwo mbeca thirikari iroka tukumũnengera mbeca rĩu igakorwo nĩ cukuru harĩa mbeca ciarerwo rĩ nĩ ahotaga kwaria na cukuru icio ciothe ndũĩ wage ngwĩre mbia cia basarĩ rĩ mweheji ndahe ndokagĩra mweci mwe akoragwo arĩ patron mũndũ ũkoragwo na wĩra mũnene mũno wa ihũra kambuni-inĩ yaku rĩ ti mũndũ ũgwĩtwo manager nĩ supervisor tono ĩkuo ũratunga running ũreka atĩa rani rĩ ni hana supervisor tondũ nĩ noga ngauga we mũrango ũrĩa mwega nĩ ũyũ na umaga mbeca ici tairo umaga mbeca ĩno ũguo mwĩkĩra tairo mwĩkĩre tairo mũthemba ũyũ no kona ciĩkĩrwo rĩu ũkĩbata mbia cia wanjikũ ituĩke ciĩkĩrwo rĩ wĩra ndaku ndakĩagĩra wagĩra waihũra tene tairo kũrĩa nyũmba kwa kacukuru kũrĩa wekĩra kĩrathi tairo rĩ kĩrarĩaga mbia ta gwa kacukuru ng'ima muthuri na kĩndũ kĩa mũndũ arĩaga ona ũngĩmwĩkarĩra kĩrĩa ndĩronire cukuru ciaku ciothe ntawĩkĩrĩte tairo tutigire cukuru 6 ũthaya othe 6 only na nĩ rĩhe mbeca rĩu nĩhe mbeca tũrarĩkia twambirie kambũro nĩrekĩrwo tairo ĩkĩrwo mĩrango ya cuma na tũkakarangi ciothe yana academy cukuru ya ĩroga kwĩrorerwo rĩu thĩinĩ wa Nyeri County ĩtagwo Mũnainĩ ĩrĩ ũthaya ina kabro no cukuru ina cia makĩria 1,500 ĩroga kwĩrorerwo thaya ina kabro yothe ndiraka kĩharo kĩerũ mathiaga kilomita 3 mathako ndamakĩra kĩharo ndamiriga na ihiga rĩothe ndamĩkĩra kabro ndiraka irathi cia ndekĩra tairo ciothe in fact ĩyo tono ndĩrakũmonererio iria ciakagwo rĩ ndamĩrie mahegatĩ ndwarĩ recess ndaikaria hau na gatĩ ũkĩrũgamĩrĩra cukuru ya nginya gĩthira ona ngũria andũ acio marĩ magũkwĩra wambo gwaikara harĩa na gatĩ ngĩmera kĩra kofu akoka wĩra ũtagwo gĩtigane yathira rĩu ndĩmeraga make atĩa ũkĩmahe standard rĩu nĩguo makaga kwĩna rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũgĩikĩria connectivity na ya thitima rĩ kũhana atĩa andũ nĩ kwĩna mĩciĩ itarĩ na thitima waihũra kiumia kĩu kĩrathirire rĩ kiumia gĩkĩ kĩrathirire ndĩarĩ na andũ wa power na rirek mũcemanio kũu thaya twenda rũda ici andũ nĩ kwandĩkithio mandĩkithio thaa mũgima
mundu wothe wa dropping twamekirira kuma mweri wa kenda gutiri mutu gutigirira thitima nimeyandikithitie thitima andu matena thitima othe wa ihura ri ni turekirira andu aingi muno thitima matura maingi muno ni twekirite cia mashing fund na nirekirwo thitima twendo thaya iko ina 98% thitima na no gwacia wa ihura ndio gucoka gwite ndio no gucoka gwite kana warekirie ona tigo guo ni uri andu thaya ukuria thwa merio itatu uri andu thaya kogo itatu kuma December January hena riri kirima uhoro wigie maya ndu maruga mena goro muno no ya ugukire ta gutwika mai mena goro nyiri wekire ogwa ihura drabure mu andu aitu county government to nio maikarire thi no wega muno wa ihura twathurwo mundu akathikagiria kira kirahitukio tondu mai mahitukia ti mai mongererwo ri na magicae no ni ndui governor kama ndangihitukia mai matahitukitio ni bunge yake mahitukia ri na mai makitukia mai mongererwo ri riu no macokire county yo mathi mujadala uriku ucio no ni mahitukio mai mongererwo koguo ni county ya Nyeri yahitukirie mai mongererwo kwedu maruga gatiriri agano warma ati mbeca cia kombetwo mbeca igikombwo ri matingiondoka county ya public participation ye kwori muje mai kama public participation ri itwa county government guhitukie county government ngai guhitukia matia magiongeirwo mai koguo no tuge ta thuri ri twi nawe ati county ati andu a Nyeri mamenye ni county government mathogora ma mai ni county government ndio mwako ucio twari na president Othaya kai na ngona governor ajire to icio governor akiaria president mwiriri atia we governor kwenda mkae chini na watu yako mtegeze mambo ya maji na kuma ndio ndara thondeka aenda ukenia andu you know tuikiru kama ndikite hizo politician tukwenda ukenia andu haha tugaite no akria aya meta what aya amai warma kana Weslep no mogeide mai acho mahe yagwo mandate ne county no ya maheire mandate mogerere ki ko kaigana medasa indere kutima magogereirwo kugo no reka igaru ucio aroke ere bunge yake iceji to maneganete muno turi no ikwatia atiriri maikarathi macio manyihi mai bei utwere kaiga kiatia maikae na andu ake manyiri andu anyire mai bei twina muthuri ti wa Mbogo kirima kana bathe Mount Kenya niki Mount Kenya ni biashara ni biashara ya goro muno ira goro muno guko Nairobi ya kwa ndicho amu yako thegi muno na wageze mundu etagwo mutungi maingi ndageithia muno ajira geithia muthuri ucio kuma kule Mahiga ward na kena muno ni wa Mbogo wa Wainaina delivery bali watu wina kindu gitagwo Wainaina delivery unit iyo ni delivery unit iyo ni ya gwakira andu niyo yakagira iyo yakaga manyumba niyo go delivery unit ni ya kuhe andu irio tuthia kwa ihwa tutari maingi muno ithwe ihura ituguragira andu aya kururigita mirigi na kwa heho gwe tukumagurira mirigiti mathi matwarirwo uguo agitukathie tukamagurira ivo cia cai agitukathie tukamagurira tuirio magatwarirwo no twika wo gwithwa ihura njiraga andu atiriri na indo cia kucia muhuko muthuri uyo ndigithia ka thubura athurita inywe tanda kwirira 10 ira wachire 10 iri makoregera kaya mukaki ira thubura ka andu guo ri wona mahekanya muri ugathika gurira andu acio kanengera andu akuru kumetaga delivery unit makagayana nyimuguthia wodi nyimuguthi na hau nyimuguthi wewe wina wodi inya iria-ini iria karima mahiga na ciga ndoro munene twina muthuri ti wa Mbogo otoguo ndakimwira twina mheshimiwa ti mheshimiwa wa Mbogo Honorable Wainaina Michael wa Mbogo no mumbuga kule mwana watha tukabo ikiria nini tucokere kahinda gatari hana nayo turona khoro igi CDF ni maundu mariko nake ekite maundu ma tweka atiriri niguo tondu andu mariko kugira muno thirikari gitumia gwitane kindu kimwe andu mariko kugira muno national ataguko tagwathurirwo mundu mwetagwo president ni tukora kuririkania andu atiri kwina ite ingi ithano taru tohoro cio wa gweta
ni county ya Nyeri ithondeke mai na bunge yayo kundu kuu kwina bunge taigana muna bunge atandatu ndino muhakirima kwina ucio gwitagwo president igoka governor igoka senator igoka women rep igoka MP na MCA andu acio othe magiroko makideriva kuri Wanjiku no mutigatuike ati kwina andu atano guku rungu no matararuta wira makagutara o makihithaga ati bara cia na wake gwire na tibadira arona mundu nderire governor wa gwitu Nyeri athie gwitu thaya kuma riria athurirwo ahingure project imwe a commission one akoni kioro a commission ndio ne mwagibu a commission lokavira ho de murajao etago kereva tukamugikiria nini tugicokera kahinda gatari harana cia thaa 5 na dakika 31 na guo muthenya wa rucio muthenya wa tafari itu yake muri tuna marigitari tukiria horo igi ugima mwega wa muri twikirie tugicokereria kahinda gatari haraya asante Kimodo no gasonuka no ulia muthebe ukaga muruku utire yako makano inekangai tutitora moyo todo tuliega tutora moyo ni ndo wathasi yaku dako enduka ego gatunena moko ine mare moegerire kuninana wanalia kama gatua matira igwa magekora ni manyarire kire muno no maguka ereka yuka maigwa ibero ni ale no etutoe tutitora moyo todo tuliega tutora moyo ni ndo wathasi yaku dako enduka ego gatunena moko ine mare moegerire kuninana makagerera thutha-ini ona koro nitunyarirekire muno meciria makuno mega iguru ritu tutitura moyo tondu turiega tuturaga moyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuoya ndũkae gũgatunena moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Wakirugama guthaithe nĩũyuaga mũno mũno kũrakaruka ndagũthaitha we Mũrungu tũiguĩre tha ũngĩona arĩ wega baba rũgama rĩmwe tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuoya ndũkae gũgatunena moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana tũtitũraga muoyo tondũ tũrĩega tũtũraga muoyo nĩũndũ wa tha ciaku ndakuoya ndũkae gũgatunena moko-inĩ marĩa moigĩrĩire kũninana. Ceceni hakuhĩ nawe. Caution Records.
mwanya kirunima na unene wa Ngai ngiritania nakio otana wa tene ndaya thini wakio keria thini wakwa kigokona giki chikirondo mothe menyore bataire undu kengenete tugetikire kabigana itura choke unduke imoko matheri ukandirikana kwirutanĩria wakwa we mũtu yoyo ukandirikana kigokona gĩkĩ chikirondo mothe menyore bataire undu kengenete mateithie kirĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia bure hatarĩ ũndũ nomwe ũmarũmbũirie. Eni na rũrũ nĩ rwĩmbo rwa Ruth wa Mam. Rĩu nĩjua tũtirĩ na mahinda maingĩ na wambere ndacokia ngatho no wega ona thurĩra mwena kũrĩa bunge kamera moka tũtukanyihia hwaĩ nĩgwĩcia andũ tũtirĩ na haro no kweli ta njĩra atĩrĩrĩ ta mũthuri wambere na no gũkũria oro rĩngĩ na tondũ ndarakũria nake hatu na andũ arĩa angĩ nĩnjĩraga ngondo no ngĩkĩoya athuri na nĩmakire mũno kũigua atĩ mũthuri mũrata wakwa Mbuthia nĩahurũkire. Pole sana. Na no wega rĩrĩ ona kamana na mũno ona rika rĩanyu mũtigakire tondũ ngũciria harĩa tũrĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo wa athuri ũkĩrora ũguo ta mũhũri wa biacara na ta mũthuri wa kĩrĩkũ kuma hĩndĩ ĩyo ya Kĩbakĩ ũngĩũrio thirikari ĩno rĩ wa mbere ngũririe kana ateithia mũĩkũ kana amũteithia no ũkĩgeria kũrogua atĩ ũkĩrora na maitho ma mũthuri rĩ kĩrĩma rĩ rĩu hena kĩrĩma kĩrĩma-inĩ na kĩrĩma tũbatiĩ gũtua matua mahana atĩa ĩno nĩ thirikari tondũ kũratuĩka atĩ ta twerekeire njĩra ya kwenda kwĩyamũrania na bũrũri na atĩ gĩthurano kĩa mweri 18 gĩtigathuranwo tu Gĩkũyũ-inĩ ciugo iria irerwo atĩ tũkarangĩra kura no ngĩrora rĩ okay mũkena kĩama kĩanyu arĩa angĩ nao magĩkagwo nao nĩmekũrangĩra ciao onake tũkiugo na andũ mangĩgĩtũtira kura ici ire to 34 ndũ no ĩkĩrĩire ũcoke ũkĩneana kandi tũbatiĩ kũgera njĩra ĩhana atĩa hihi tũkiuga atĩ kũrĩa we ũrahũra nĩnjũĩ kũrĩa kũgetha ũkĩendagia indo rĩ ũkĩnyagagia indo ciaku ciothe ta cia mahandi Kenya yothe handũ ya arũma tondũ nĩngĩkũĩ Mũgĩkũyũ rĩ abatiĩ kũmake decision ĩhana atĩa wa mbere Waihũra nĩ kĩũria kĩega mũno Waihũra Mũgĩkũyũ nĩ biacara ahũraga toguo gũkĩraga thaa 10 Mũgĩkũyũ ti mũteti nĩ mũbiacara ahũraga na Mũgĩkũyũ kĩrĩa abataraga nĩ thayũ wa kũruta biacara Mũgĩkũyũ angĩheo rĩera rĩega onage ũteti onage gĩtĩ gĩa ũthamaki aheo rĩera rĩega agĩe na mbeca mũhuko akware mũthamaki egwara kuma mũhuko no Mũgĩkũyũ angĩga aona ũngĩmũhe kĩ atarĩ na kĩndũ mũhuko Mũgĩkũyũ ndaigua akenete Waihũra ngwĩre nĩ ngoretwo Nairobi kuma 1982
1982 waihura Nairobi gutiari murango wa chuma gutiari bagira oici gutiari wici bagira ciekirwo kuma 1982 mbere yo ngiathire Nairobi uthiruge kuonaga display ya guo ona no ucio ukituko ni kuona guo to kumenyita iratu guo ni ndio mambire wika kundu wa kire wa 1982 ri igo ya kwa thirikari ni wakire wikwa mukati indo cia mwego ikabia guthukanga tuyuka waihura tuyuka 1982 ukabia indo cia mwego guthukangio tuyuka 1987 indo cia maandamano macio ri magithuka indo cia mwego waihona gwe andu mainukite agikuyu guthinio ni maandamano tamama narikuo tamama tuakora mana mbere mana koro ginya mana 1992 97 mara mokite uguo mothe andu mainukite ndu wa maandamano macio magathina pia mundu agatahwo akainuka waihura no gwire ogwatire uri munene muno hau na niguo andu itu mathikiriria andu onaga mahoro ya biashara guku Nairobi waihura ni andu aitu duka ira irwa ihura maandamano maya ma mbere tiga maya mana ma mbere onamo duka ira ciairwo no thirore andu mathenire 98% ni mugikuyu mundu ari ugo ndiraria maya mathukiririe waihura ni maya andu aria marairwo duka ira turonye makema guothe na kura kama kuina kura yetu yagirwo ni cia mugikuyu airitu acio ahura ndukonu girarorire muiritu ucio arathi hari mwangi wa Equity akathi akarira hari akaheo unsecured money ngiri magana mere igeka wira no kakahatwo heno mudoni anga muthuru we ni arega ukua umenye vengi ni ona haino gwati ugo ndikuheangi ndikano aida no atwika high risk mutikuheo tondu wa maandamano to ekona magaguka muri 25 wetada ndo wakiriya ri magakiana bia ciake waiweka gwire kuma kido about 3 years ago kido about 7-8 years ago andu a Kenya ria mathire China waihura ri mathire magituma ndugu na machaina na kuria Malaysia na kuria Turkey makinyitana andu akia ni mwe kurutia biashara muno andu aonaga mendagia kuria makuria ale mendagia kuria ore mathia magaiguthania na mundu ucio akamutumagira guo akamutumira mbia o aga atekuriha tondu ni maiguithanirie waihura ni the victim ya andu acio ndekaga onda kuria China ngaro indo cia milioni 30 itarihite rero bile maandamano gukuri ngoya bende hebere atata ya bende hebere rutie diumwe andu makiria ngiri ta 30 ngwe cia Kenya ri na ni andu anyu ri aria makobithagio China ri makia gukobithio muri ndenda kitasa kiutia uthie vengi gukobithio ndu wa vengi koratero waihura andu aya makobithagio indo ni vengi waihura muthi weri umuthi uri wina nduka mundu okia kobeiro gwaku ndio kwina maramano next week no munegere ndigimunegera mundu ucio ndathina waihura ona kumwira mbe ari mbere ya maandamano ndirakwira o thina atudaguo munene muno ni andu aturainukia waihura kegwire ugwatiri uriho biashara na andu manyita wega muno biashara ni thuku kwina mbia ngagwe kule kuhana waihura ngweto biashara ino ihura kuma 1982 ngora biashara na ria biashara thukite pio ni riu ni thito ikana kidu itagwo dinayo tukagwa ni thirikari waihara gwiri o ugithie miaka 1995 ogwo ihura ri mundu wa Raving tuliagira ido kwa Mount Kenya mundu wa dagido ra Tok agira ido Mount Kenya mundu wa igura ka hardware agira ido Mount Kenya
umuthi kwina Mount Kenya hingure makiria ya 200,000 ihinguritwo Kenya kuma hindi yo yere utagishia faida ndariaga tugashindana nao tugaikurukia faida kama jini gaitu ni kanini muno rukatigara kanini muno katurona ruri ungithie bypass wa ihura kuma haria akirwo ne kibakiri haria ndota hardware ichiothe arejito maenda kuria wanda kuria nginya gicagi ciekuo yitire kuo riu fatire wandi agashiriki 20 ri oya ashiriki cigana 5 riu muda kauga atiriri tene ndathukumaga riu ndireka atia wathukuma ciriki 20 ukendia mabati 20 riu wathukuma 5 ukendia mabati 3 na ndera atiriri competition ndigucoka competition ndiguthira ni kuongerereka wa kirega tubathekere handu ndari ngigurira mundu mabati 30 anjirie ati riu eraga muratawe ati ni aronire ngai tondu aguragirwo ibati rimwe kana riu ni ndajitwo rero iga ni competition iri kuo I mean business wa ihura na gukwira ha ihura ti besha nyingi mutho ngithie bengi ukombe besha ciirihe tona yo interest na wera iguru ite ndo neki competition iri kuo ihura tondu mundu arati ni tondu nedio muthiri ona kabagire ciringi 3 ngere je uthie kuria competition iguru muno gera atwatiriri mutu coke drawing board ni ringi tondu nduka itikwa kuhingurwo no ikuhingurwo no wewe ihura twina muthiri twina ke Hawaii alo tudagia hardware nao tene dagia hardware gutukiga hardware ya kwari wa ihura ri umuthi ndi kuhenia 75% twina muthiri Hawaii 75% ni mahingire to no gute ni hathara akiri hathara na hathara eno ri andu matige kwigwatia ati mauge ati ni thirikari ni competition iri kuo na wewe hotaga ku uiga afrot niki uhotaga gwituria niki ona cia hingiro nyingi hai muthu twai nake twekire mathabu macio nake anjira weke gwire kirima kono ari harenti ino haha ungiona ugwati tondu we nduigite wewe na nyumba yaku ndigite nyumba-ini ciakwa no kawaida ni kanini na ningakorwo ndina customer nyingi cia kuba ile build te miaka mingi no ndakwira biashara cina thina wa ihura nduki nduki akiko kifata biashara ikuya thina mundu ba kuheria dinayo oikana mathabu ukona uri ndiratumagira expenses cia kwira cigano oika ikurukia no ugikara haya na dinayo tuguthira ithuothe ungithire wako ni kwa twendagia bao bao rori mundu ari ashiringi 200 ari ashiringi akore ya 100 rimwe utuko kuri 100 3 riu no geririe muno wendie rori ta iku o rutano baige no ugate ikinya hayo re baida nene gutire na mundu akagura bao madodora aikinya haria kario bagire bao ire hau ni akugura bao ikomba acha waihura tukendia bao ikomba ri then wa Nairobi ri the whole of Nairobi chagira wa ikomba bao mundu agithoi mundu akawagware agira ikomba riu ndo githoi kwina bao ne ukaikomba ndagitinda agiuka riu kera rwatiriri twitikire ugu nugo buri uhana tunyanyihie mahuthiro tondu turugiturika tondu andu aya turathomithia wa ihura mundu ucio athoma no nginya kawira yake na hau na kuri angiri umaeria na thimu ici aoka gwa kirema agura na thiendia riu ekirema wako ndu convert hardware ni haku riu uyu ona achakaenda online agetio akoya gakari au akirima akagura gatwara na ringi norie nawe mukombere hanini yes he kaundu karekikire tondu riu twerekeire ta tuguthi guti no mbere ndacokia ngatho kaundu karekikire Nyeri na tukoria nawe turi Nyeri twaria na andu aria moye Nyeri wega maranjerire guthukangio kwa Naivas kwina possibility cia na 300 itikuona twaria na cieni akinjira hindi iyo ahuriirwo nduka ciake ya Nyeri yo iki ni aremirwo ni kwandika andu 80 makiinuka maundu macio marekikire Nyeri kirima ri au mareuria atiriri agikuyu ri matiwekaine guthukia indo ciao
maita maingi indo ciao ithukago ni andu angi lesson learned itondo we wikoretwo kuma 1982 thirikari ikigarurwo uri okuo uhoro wa mutipati ni wokwa no rukiuruta kiude uririe atiriri okay mundu hita cieni kana tanaiba mangira kana mahingeri na bara no akiona ria unithio yereke irio na nyukire ni akugera nyiri town ni nitwe kuronyera ni rakiro munene atikirire hau de hega munene atikirire ndagakiuraga nyiri nene twari na munene tuikaragu ni githomo kiriko kiu tubati guthoma era guthomo atiriri ni gwoko guku kworio kwatema kwa mutho wa mbere gwire Waihura ithui gwatuna macaina maigi muno guku Kenya aratakwa mucaina tugithi 2026 akahoya rutha ainuke na ndaikirwo karehe guku ainuke ucio ni mucaina ria twacinire Naivas Nyerere mundu enda ku invest Nyerere ni wa ku invest acha twatuma message ile kuda kuria ja to unstable no instability yo Waihura ri yatuma nginya we Waihura we tigane mojura urauga ucio urauga ugono guthi ku invest ku Nyerere ukoboicira maita meri ndungienda andu acio ni makauta wira kwa Waihura ndakĩona matarĩ na ngatho Waihura kegwira thina tunaguo ni ithui atongoria ithui including me taguo akuderirwo nkuracinirwo kwathukirire wakwa ni menda gucina uthaya na andu menda gucina ri last time aria moka wakwa ri nani mai wakwa mucina maita mega miti ku wakwa ri tondu andu amadithie thigai cia Kibaki to thigai cia Kibaki tu hakaita Kibaki mucii ciathire wakwa mucii oigũka kurangira riu moka mucii ri in fact Waihura kwa ribu ne muno tondu ciana cia komite ciana cia ithomagira nja cia kwetwo cioka cikara kuna ni cikara mucii rĩrĩa ciokire rĩ ciarĩ kuu mucii makiona mbunge nĩ kũracinwo mũirĩtu akĩhũra nyina akĩmũria atĩrĩrĩ where is our dad rĩu makanĩire ĩkona mbunge nĩ kũhe kũrahĩa maracirĩire arahĩra mbunge nao rĩ makĩigua na gũkũ nja makĩhũragũra kũrĩa nja makĩra mam rĩu nĩ gwaku mũciĩ gwakwa mũciĩ gĩcagi makĩra nyina atĩrĩrĩ mam there is a lot of noise outside here rĩu makĩambia makande kũrĩa na gũkũ andũ aya marĩ kũu mũciĩ ũmwe nda ũmenyire ngĩmũria o nawe rĩ gwakwa nĩ kwĩ TV o nawe rĩ ũrĩ o groove-inĩ ĩyo akĩnjania nĩ mbica ndĩroya mũndũ ũrakuĩte andũ ũmwe rĩ Waihura rĩ nĩ ndamũgũrĩire gearbox last year mĩaka ĩyo ya nahau mbere rĩu ndakĩmamenyire nĩndathire ngĩta mũcemanio mũndũ ũragũrĩire andũ acio maĩ na thonda rĩ ũtakũmũgweta ndikũmũgweta rĩ nĩ mũndũ waku ũthaya nĩ mũndũ ũĩ nĩ mũndũ njũĩ ndetire andũ a security rĩ makĩnjĩra ngĩmoria atĩrĩrĩ mwaki ũngĩakia atĩ ha kĩhingo-inĩ kĩa borithi nĩ hotaga ciacinagĩrwo na kwĩna borithi akĩnjĩra unajua hii maneno ilikuwa imetoka huko juu juu wapi kwĩna Waihura ithuĩ tũrehũra mwĩkũ nĩ ũrenina mwĩkũ nĩ Waihura rĩu wĩworagio kĩ ĩtondũ ndaugire atĩ atĩ ndaingatire Gachagua nĩkĩo ũrorio no ndo kwa finance bill o to no ikia finance bill Waihura rĩ ndagi kũnyitana mũciĩ wakwa ĩtigũkĩonania no mũndũ ũrĩa ĩtigũkĩonania andũ matigagĩake gĩcagi rĩu rĩ Waihura tondũ angĩkorwo andũ ũgũka ũcirĩ ũrĩa andũ arĩa mũrigairie ngwĩra atĩrĩ Waihura ũngĩrathire gũkũ Nyamakĩma na gũkũ River Road nduka iria cirabunjirwo ciothe rĩ 98% nĩ cia Mũgĩkũyũ Waihura thimũ no ĩtue nduka acha jenzi nĩ gũkua cuma acha ona ngĩmwĩra atue mũrango no ahote ona ngĩra mwanaka waku wa university Waihura rĩ wa university mwanaka waku umwe atue mũrango ndangĩmenya tuagwo atĩa angĩtua andũ acio matirĩ gũtua andũ angĩ marenda gũtake advantage Waihura no horo ũrĩkũ
uyu mwana mwanake urakuire uthaya ihena mwanake urakuire uthaya mwanake ucio ihura umite kibarua na mie kibarua kimagutha 11 ai kiumira ri mbaki amwite kwa muthuri murata wakwa ndiro kimugweta hakura ndite kibarua I am sure au mirari uria na gadu magitengera kwenda gaitengera andu ariku oranie ndaranĩrio no wanyitwo nĩ ithathi agĩkwo tu no arĩa matĩte magĩcina nginya kũra kwa DC arĩa macinire ngari we ndarĩ kũu arĩa mahũraga borithi we ndarĩ kuo mwĩguo nĩ mũndũ ũrona mũtino nĩ mũndũ ũrĩa innocent tondũ nĩakorera andũ arĩkũ ciana iria ihũra ũrone igĩyutithia mawĩra macio rĩ nĩ ciana innocent ciana itamenya ona matiramenya kũrekwo no andũ twamoneria magwĩka rĩ taru wahura gwire atiriri mukuru-ini ri gutiathukangirio tetu ri gutiathukangirio kireni gutiathukangirio andu aya matumitwo purposely uthaya na mucemani wekirwo Nyeri. I have that evidence. Mucemani wekirwo Nyeri na hari MP umwe wa Nyeri. Tatajira atiriri mundu witu twerekeire miaka 2 na mweri umwe guthii githurano president agucera mena munini wake Central Province nimekwambia murabanga uguo aikuo nimaramenya Kenya to gikuyu-ini wihoreke ngwire haha na gukwira haha kameme-ini gaka thini wa Rift Valley ri kwina gikuyu milioni 2 mara mauti Kenya acio acha mwegoto ni kwina gikuyu Kakamega kwina gikuyu koja Gitare kwina gikuyu boda Busia ni hari duka ya ciama ndiye ko ndiye cia nguo waihwada makire muno nie muthenya munene mundu witu authia na haha Meru arauga mukawa ucio wa mundu ucio munene ati munene araka mukawa hundu kariyo mutikare mukawa na mutikaikire mukawa ucio kamugambo kawa ihura na ndigira kaiguo ni andu ni kamugambo koru muno to ne thukwa guyo rugu atiri wakikuyu musingie kugithia atia ta mundu ina mukawa Gitare ne akurirwo tugikiguo tukariyo ri ina kuragwo ndakariro waihura duka citu twendagiria ma tatariwe customers ya kuikoragwo iria ni kabila ciothe everyone in this country waihura burio ni witu na itu gucina waihura nderi aro atiriri hikiwa kugia mwisho togeri gutire ugithikiria history ya Haiti maundu maria yambiriirie ni maci magucindanira kiria ndakura koke bakine ndagakurehe thina gukuri iraga kirahire hindi yo atwiririe atia ati amurira ni nywa kivu mwikare thirikari-ini ikoke bakine ni ndie kuta thina kongerehire thina ayo areke ngwire urio witu wa Kenya ni thene mbi hecire kuo ni thene maundu mari kuo na ni ithue tuguteithika muno muno ihura ngire ikio ira ngwire atiriri na nderi andu angi uguo maundu matu kuona na William Ruto ri maria gutwikira ri na maria thina mbere gutwikira ri no kurutikamo na thikari ingi tondu baba iyo turakawa ihura ni baba nyingi muno mai macio tugwikira toko icio tugwaka thibitari ya mai wake baki ira kuri equipment ciothe but ina budget ya equipment yes thibitari ono mi ira safu county 13 16 county ndu amendekire marwa twenda guthondeka Mwai Kibaki tawe ki hau maundu macio iho niguo magirire ri tugikorwo ndikoina munene ri twithia kuga ati you know gwe waihura gwire kaundu kamwe ndaithirikani yake Kibaki 207 ndai gatagati ni Kibaki wa one time gwe inagirwo guku itwe inagirwo ndatangatha actually no studio gociria tofauti kwire atiriri mundu gwitwo kiura kidikire na andu ao ri ni ma protect kura cia Kibaki itharakanire tiga ni kidikire iyo wonaga professor
kura cia ni thingiagire Kibaki ndagatwikire president ni horama nema Kindiki ndautio ira hau yautire turakumwetio niki tukamurehana kidei ando thai tukwatha bathi igiri tukamwete tukamucokerie ngatho ni we atwikire mwana witu Yohora munene hihi andu thaya tukiuga horo mweshimiwa